Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩrio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre ndũrĩrĩ macinine. Mobire Ngai amũhianano makĩruga iruga mamĩgoce, magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenire Jehova, matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa, na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa, na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24
mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thunyerea mĩrongo ĩrĩ na ana mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo
nĩguo mahuruke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahuruke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7. Ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Gĩthire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kĩroho nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩtũkanyitanĩra. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV.
niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mathani gwathani kahotwo ndĩngama rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Kwa kĩnegerete mũkũri ajĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno ndĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio. Ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meria narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mathani gwathani kahotwo ndĩngama rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu
ng'aragu na nyota, Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani, njĩrĩgĩrĩire muoyo. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Kana Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithia gĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ
Tondu Saitani niendete nikugarura ngoro huthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu ngumuthaitha muoe nama muhumbwo theru na wendani nigetha mbara yokira muhotanire ciana cianyu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu Muiyuro ni thana maithori tondu wa miro iyuire ngoro ya mawega ona miango ya kugarura ngoro huthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu maundu maria nyonaga thi ni makugocithia ithe witũ ndarikia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ umĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu ngainũkĩirĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme umĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu umĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 75 muhari wa 6 nginya 7 ibuku ria Ngai rigakiuga ũũ no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga Ngai nowe mũtuanĩri ũyũ akamũnyihĩrĩria ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Githire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kiroho nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na noguo ugakorwo muthenya wa mahoya ma o mweri igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩngakorwo kuo ona niĩ ndigatĩra nĩ tũkanyitanĩra. eno
nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ndakwambararia tondu wi Ngai, ndakunenehia ni tondu wi munene na wi muthamaki wa thamaki. We niwe Ngai uria uturaga muoyo, na we niwe Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga. Waturire na Isiraeli weru-ini kuma ukombo-ini, ukimarĩithia ni tondu ni wamendete, ukimatuga ni tondu ni wamendete. Niĩ na niĩ rũcinĩ rũrũ ndakwambararia ni tondu wa ũtugi waku, ndagũtũgĩria ni tondu wa tha ciaku, ndakunenehia ni tondu wa ũnene waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro ĩno yakwa, ndagũcokeria ngatho ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ndagũcokeria ngatho ni tondu wa mawĩko maku. Na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We niwe ngũtũrĩra na niwe ngũtũra njugĩte wĩ mũtheru. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ tondu wa hinya na ũtorania waku. Nĩ ũtoretie thĩ ĩno na ũgatoria matu-inĩ nĩ tondu wa ũthamaki waku, tondu nĩ wa gũkũ thĩ guothe na kũu matu-inĩ. Ndaimono itirĩ kanya ingĩona ga gũthamaka. Saitani ndarĩ kĩndũ angĩona nĩ tondu nĩ mũici na nĩ mũragani. Ndarĩ ũndũ atariĩ na ndarĩ ũndũ ahana, na ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩkĩra andũ. Rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndatigithũkania andũ aya na roho wa kũhenio nĩ Saitani, twetigithũkania na roho wothe wa kwanangwo nĩ ndaimono, twetigithũkania na roho wothe wa ndamathia, twetigithũkania na roho wothe wa mũcukani. Saitani ndarĩ na hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, Saitani ndarĩ na hinya mĩciĩ-inĩ itũ, Saitani ndũrĩ na hinya mawĩra-inĩ maitũ, Saitani ndũrĩ na hinya riumagarĩro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ. Tũrĩ agitĩre nĩ thakame theru ya Gatũrũme, tũrĩ atherie nĩ thakame theru ya Gatũrũme, tũrĩ irigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki nĩkĩo twakũinamĩrĩra na tuiga wĩ mũtheru. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩithi mwega, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno, arĩa maranjĩrorera na arĩa marathikĩrĩria marĩ kwao mĩciĩ me guoko-inĩ gwaku. Ndetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga. Rũcinĩ rũrũ twainamĩrĩria mothiũ maitũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, tuoiga wĩ mũtheru. We Ngai ũrĩithagia andũ aku, tuoiga wĩ mũtheru. Twahoya gũtherio nĩwe na thakame ĩno ya Gatũrũme, ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani na ĩgetigĩrwo nĩ ndamathia, neno ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Igũrũ rĩothe nĩ rĩa confirmire na rĩkiuga nĩ tũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ tũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ũguo nĩ tũmenyete wĩ Ngai na nĩ menyete wĩ mũtheru Ngai. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ Ngai ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondu wa ũgitĩri na ũhotani waku. Ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondu wa thayũ na gĩkeno iria ũrekereirie kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondu kwanarũo mbara na ũkahotana. Nĩ thengio mũrĩithi mwega tondu wanatũtongoria na ũgakorwo ũrĩ Ngai witũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma tondu mĩĩrĩ ĩno ona yanakorwo na ruo na ũgathengia ruo ũkamĩhonia. Ũguo ti itherũ nĩ tuonete we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ Mwathani, ndakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndakunenehia mũno igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marũgamaga mwanya-inĩ
ndagĩka na ithaa na mũthenya na matukũ na mĩeri ona mĩaka. Matarĩ manoga na matarĩ mairio ngoro nĩ kĩgongona gĩkĩ, ona matarĩ maga thayũ nĩ kĩgongona gĩkĩ, ona matarĩ manoga mũrĩithi mwega. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu Jehova ayo thurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Ũmathurĩte na ũkamehokera kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ aitũ, arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũgatua itugĩ me guoko-inĩ gwaku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa mandamaiga harĩwe mũrĩithi mwega. Ona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ahoire arĩa marĩ ake, akiuga ndakũhoya matũragie no maikaragie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na niĩ ndakũhoya ũikarie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana aya itugĩ cia wĩra waku, arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ kĩbetha na kĩmahoya nĩ aku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩwe ũmoĩ, maikaragie no magitagĩre no mamenyagĩrĩre. Twaranaga nao mũthenya no ũtukũ nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Jehova mũrĩithi mwega marĩithie. Jehova Ngai wa igũrũ maririkane. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marĩ na maruo nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga. Ndaria kũhona igũrũ rĩao arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, arĩa mohetwo nĩ ndaimono rũcinĩ rũrũ ndoiga nĩ mohorwo, arĩa maranyarirwo nĩ shaitani. Jehova Jire, ndaria thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Ndwari na mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitĩte andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndamĩthengia na ndamĩnina biũ. Nĩ ũrĩ ũhoti mũnene ũrĩa ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ona nĩ ũrĩ ũhotani ũrĩa ũhotanaga naguo. Ti itherũ we wĩ Ngai, ti itherũ we wĩ mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakũgoca, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndagwĩtigĩra mũno, we Ngai witũ, we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Rũĩrĩra wĩra ũyũ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, rũĩrĩra wĩra ũyũ wa Theophilus Media Limited, rũĩrĩra na ũhotanĩre kanitha waku wa Theophilus Church. Ũyũ nĩ mũrata guo mũmenyerere nĩ tondũ wa ndũgũ ĩrĩa mũrĩ nayo na ndũgũ ĩrĩa mwatũrĩte nayo rĩrĩa Jesu Kristo wahunjagia mũhuro wa riũa. Rĩu ũhunjagia umĩte kaburi-inĩ wĩ mũthamaki. Rĩrĩa wokĩte no nabii nĩ watũtigĩire guo no kĩũtigĩra atũmwo. Jesu kĩgongona kĩama no kĩhanda kanitha mũtheru moko-inĩ ma atũmwo. No kiuga gĩtina-inĩ gĩa atũmwo na nabii nĩho ũhoro ũriumaga na nĩho rĩonekaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Kanitha ũyũ ndaũiga moko-inĩ maku Theophilus Church. Ndahanda mbeũ njega ya ũtũmwo na ũnabii. Ndahanda mbeũ ya ũrutani kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Theophilus Media Limited moko-inĩ maku. Ndamĩirigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Ici nĩ itugĩ igĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, iria irũthĩrĩirio nĩ thĩ ĩno yothe na irũthĩrĩirio nĩ andũ aku. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ndũkanareke bacanie wĩra ũyũ nĩ tondũ wa thĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ndũkanareke njage gũtirĩrĩra wĩra waku nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Naguo ũũgĩ na ũtaũku wa maũndũ nĩguo ndeĩtĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩguo ndetĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya, ona arĩa maratangĩka Ngai kĩgongona kĩama nĩ wamaririkana. Arĩa mahurunjĩtwo Jehova macokanĩrĩrie, arĩa maharaganĩtio Jehova nĩ tũkũmacokanĩrĩria. Moko maku nĩ mega na nĩ matheru, guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju we Ngai wa igũrũ. Nĩ kũĩ kũhonokania magerio-inĩ ma mĩthemba yothe. Nĩ thengio Ngai. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na maruo nĩ tondũ wa indo ciao matunyĩtwo, macokerie Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na mathirĩ manene, tũrĩhĩre mathirĩ mũrĩithi mwega.
nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndũkareke tunwo thimo nĩ Akalidei na Humenayo ona andũ arĩa matũthũire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai arũrũkaga. Ndanegera na ciana citũ moko-inĩ maku Mwathani. Saitani nĩ aciĩhĩtĩire cianake na cia airĩtu me moko-inĩ maku. Twamathara ũgwati-inĩ mũnene wa gĩkuũ. Twamathara ũgwati-inĩ mũnene wa kũninĩrwo wanake wao na ũirĩtu wao. Twamatigithũkania na mbara cia mũhuro wa riũa iria Saitani ehĩtĩte nĩ tondũ wa young generation. Ndoiga me moko-inĩ maku Ngai. Marĩithie no mamenyerere no matungate. Matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Tweiga harĩ we Mwathani tũĩ nĩ ũgũtũrĩithia na nĩ ũgũtũmenyerera. Wega waku Ngai wakwa reke ũtũigane. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme Gathanjĩ. Ndĩrĩtheretie na ngarĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Na ngarĩtigithũkania na ũhoi wothe wa ndamathia. Ngarĩtigithũkania na cioho ciothe cia Saitani. Arĩa moimagaraga mũthenya na ũtukũ nĩgetha marongorie ngai cia Baali. Tũtirĩ ngwatanĩro nao ithuĩ. No mahonoka na makumbũra na moiga wĩ Ngai. Jehova rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kũrĩa guothe marangarangaga ũtukũ. Kũrĩa guothe macemaga ũtukũ. Kũrĩa guothe mathiũrũrũkaga ũtukũ. Jehova ndagũtheria na ndakwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamahũra na ũtumumu wa kiugo gĩaku. Rĩrĩa megũtua gũthiũrũrũka matũũra maya manyitĩrwo kũrĩa marĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie. Hinya wothe wohoi wa mĩhianano itũũra rĩrĩ, ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Thĩna wothe ũrĩa wathĩrĩirio itũũra rĩrĩ, ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Ngai wakwa Mwathani wakwa thamaka wohore anake na airĩtu a itũũra rĩrĩ. Ohora athuri na atumia ona ciana nyinyi. Mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka ũguo. Twetiganĩria harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Name
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo gitũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 15 tũteithĩtio na tũtongoretio nĩ hinya wa Ngai na ũhoti wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na Ngai wĩ mũigua tha. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũhotanĩire kĩgongona gĩkĩ, nĩ thengio nĩ kũiguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ manene ma kũgegania. We nĩwe wambararanagia, we nĩwe ũhumbanaga thũmbĩ, we nĩwe ũnyihagia ũrĩa ũkwenda, na we nowe ũtũgagĩria ũrĩa ũkwenda. Ndagũcokeria ngatho mũrĩithi ũrĩ ũhoti, ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe mwene kĩgongona, na igongona rĩa ma rĩarutirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Okĩte gũkenia Jehova Jireh, gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Nĩ ndanyihia mũno nĩ tondũ wa igongona itheru na rĩgetĩkĩrĩka. Nĩ wega ũrathime athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa makwendete na mana roho, na arĩa matarĩ ũhinga ngoro-inĩ ciao, na arĩa matarĩ na meciria mathũgũtu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Ezekieli, we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, na nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Tweiga harĩwe tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre. Ngĩingĩra thĩinĩ wa Ezekieli chapter 15, ĩtĩkĩra tu kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na wĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩa ma, njarie na njuge ũrĩa mũgambo waku ũtariĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwega mũno. Ũmũthĩ nĩ ndaceracererwo hanini, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na no kũingĩra tũkũingĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Ngai witũ atũhete mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 15, na ngwendaga tũmĩthome na tũmĩrĩkie nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku rĩrĩ, na tũthiĩ na mbere na tũhote gũthoma maũndũ marĩa Ngai witũ athanĩte. Thayũ na ũtugi wa Ngai nĩ mũingĩ, na hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Ngai amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na amũririkane mũno nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mekũnjũrĩtie ũhoro wa Jambo Radio kuma ira, na ndamera nĩ twarithie na mũthuri ũgwĩtwo Mr. Gitau, na ngĩmwĩra ahe ihinda nyambe thondeke handũ ndĩrenda, na nĩ njũĩ hihi no ciumia 2 itigarĩte kana 3, na tondũ wĩra ũrĩa ũrarutwo no wĩra mũnene ũtegũcoka kũrutwo rĩngĩ, ngagĩeterera nĩgetha ũkĩrĩkĩrĩre wega. Ũguo ti gũteanĩria ndeanĩirie Jambo Radio, na ti gũtiganĩria ndĩmĩtiganĩirie, na ti kũrema nemete, no nĩ hekũgĩa na gĩikaro gĩa kwaria maũndũ marariĩ nĩgetha hinya na ũtugi wa Ngai wonekane. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũragia ciũria, na ũrĩa ũnjũragia kĩũria gĩothe kĩgiĩ ũtungata nĩ ekaga wega,
tondu ucio ni mwendi thayo na ni mwendi kiugo kia Ngai githie na mbere. Mwena wakwa haria wira ucio kwambiriria ni ukwambiriria, no ni ndonire nyambe thondeke tumaundu 1 2 3 na tugie na tumaundu 1 2 3 na no mugukiona Ngai witu ni mwihokeku. Uguo tikura njurite na tikure manemete, uguo ni wega kuruta thinju iyo. Uguo no Wednesday igiri tu itekuingira, eno iroka na iri ingi, na ni njui icio ingi hatiri gutigithiria wira. Mwathani arogocwo. Na tondu no tukoragwo YouTube-ini, uguo aria manumagirira YouTube, Ngai amurathimage na mwikage wega, na Ngai witu atwaranage hamwe na inyuĩ muthenya na utuku. Ni njui kiuria kiu ni gikoragwo kiho, no ni wega ni tondu andu aria moragia mategutheka, andu aria moragia matari na uhinga, andu aria moragia matari na undu ngoro-ini ciao. Na nie ngakirugama na maandiko thiini wa ibuku ria Thimo 15 ni maundu maingi ma maria tuthomete tukagia na icokia ihoreru. Na ungigia na icokia ihoreru undu-ini o wothe ni rininaga ngarari, rikanina ngui, rikanina njatukano na rikanina meciria mathuku. Uguo ni wega we unjuririe, ni njuritie ni andu aria atatu, na ni wega tondu ni message mwandikaga, angi ni audio mwandikaga, rugendo rwatumwo ruthiete atia ruri oho rutiri na thina, na ni njui Ngai witu ni mwihokeku. Uguo Margaret Gatua uri o hari uri, na Mr. Gitau ni no ndirebanga, na tondu ni hari ria twarikanire na inyuĩ ihinda riakwa rirorete guthira, na ni wega ni tondu wa Ngai. Korwo munjuragia mutendete kiugo kia Ngai ni ugwati, no munjuragia tondu mwendete kiugo kia Ngai. Na rekei ndimwire ni tuthomete uhoro wa uhinga, na tigagai gukorwo na uhinga. Ni thomete maundu maingi muno na kirindi giki kia online, kirindi kiria ndina kio locally. Ni thomete maundu maingi muno na ngera Ngai matua maria nduite ti magukenia kirindi, kana wi mwena wa online, kana wi mwena wa guku Kenya, kana wiku, ni gia matua maria nduite ni magukenia Ngai, na ni matua magutĩithia Ngai na kugocithia Ngai. Na matua macio ti hindi ndagitua. Uguo ri undu ucio ni undu mwega wagirira, no inyuĩ mukumenya na ni mugutaukwo. Ngwiciria hau ni mwanyita, mutikanjirithirie undu ucio wa Jambo Radio, na tondu mukuritie na uhoreri na thayo, nikio ndamucokeria na thayo na gikeno kiingi. Uguo no Wednesday igiri uguo no ni kumumenyithia ngoro ndebangabanga tumaundu 1 2 3. Bwana asifiwe sana. Wira uria Ngai ambiriirie ndautigithagiria, ona wakorwo ni ukoragwo na mbara nyingi. Ni kuri hindi atheuda mokirite na maikeyonaga mari andu ma no ihinda rĩao rĩa gũtũma no matũmire. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Paũlũ marĩ igũrũ na gũgoka airĩtu maragũraga, makũrana roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wao na marĩ ahonoku mũirĩtu ũcio, tondũ ndarĩ ũndũ ekĩte mũũru, no kuuga oigaga ici nĩ ndungata cia Ngai, no arĩ na roho waragũraga na roho wahũnagia andũ a nyũmba yao. Paũlũ akĩgerera ruo-inĩ rũnene mũno thĩinĩ wa itũũra rĩu. Ũguo rĩ, wĩra ũyũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ waga mbara, wĩra ũyũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ waga njatũkano, wĩra ũyũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ waga kwenda gũthũkio,
wĩra ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ waga kuorotanwo. Nĩ worotanagwo, nĩ wĩra ũiganagĩrĩrwo igenyo, nĩ wĩra andũ meyendithagĩrĩria, nĩ wĩra andũ makĩrutaga o mũndũ na design yake. No niĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai ũrĩa ndũrĩte thomete, ngwaria mũgambo wa Ngai ũrĩa ndũrĩte njarĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũkirĩrĩria kũnene no kũrehage thogora, na no kũrĩ thogora ũrĩa gũkũrehe. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ mareke ngwĩre nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa makomentire mũthenya na ndinaga andũ erĩ atatũ, na twakĩaria ũrĩa tũkĩaririe nao, na Ngai amũhithe mũno. Ndũkanamake nĩ gũtuĩka we nĩwe ũkinyagia ũhoro, ndũkanamake nĩ gũtuĩka we nĩwe waragia mũno, ndũkanamake nĩ kũigĩrĩrwo kĩgenyo kĩa mũthemba o wothe, tondũ kũrĩ andũ matoĩ roho wa Ngai nĩ aguragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ kũrĩ andũ matoĩ Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Ũguo kaigua wiganĩire, no kaigua ũkenete nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ makinyagia ũhoro nyũmba cia ũthamaki. Ta rĩu nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Arioku, nĩwe wakinyagĩria mũthamaki Nebukadnezaru ũhoro igũrũ rĩa Danieli, na nĩwe wakinyagĩria Danieli ũhoro ũrĩa umĩte he mũthamaki, na nĩwe watũmire Danieli oige mũthamaki nĩ agĩa na maũndũ mambũkĩrĩra mũno. No Danieli thutha wa kũigua ũguo agĩthiĩ mahoya-inĩ, akĩhoya Ngai mũno na agĩthaitha Ngai mũno, na gĩkuũ gĩgĩthata thĩinĩ wa bũrũri wa Babuloni, ona kĩa andũ arĩa aganu, ona kĩa ahoi mĩhianano, na makĩmenya Ngai wa Danieli nĩ Ngai. Njokie ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa matataganagĩria kĩgongona, na arĩa matuĩte gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩao, me mabũrũri ma nanja na me bũrũri-inĩ wa Kenya, atĩ ona ũngĩgĩa na bata ũgũtungatwo nĩ kĩgongona, tondũ ũngĩgĩa na igongona rĩa ũhiki, ũngĩgĩa na igongona o rĩothe, ũgũtungatwo nĩ kĩgongona tondũ nĩ gĩkũĩ. Gũtaganĩria ti kwega, nĩ wega ũhiũhe kana ũhore, nĩgetha ũmenyeke ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra wothe ũrutĩkĩte na ũndũ wa hinya wa Ngai, na ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai, na ũndũ wa gwĩtigĩra Ngai mũno. Na nĩ wega ũmenye nĩ gũthurwo ũthurĩtwo, no kamũrwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ wega ũmenye nĩ kũhonoka ũhonokete, no kũimbũra no kũiga Jesũ nĩ Mwathani mahinda-inĩ maya. Menya nĩ wega ũikare ũyũ ũguo. Na ũhonokio rĩ, ũhonokio ndũgakorwo ta gĩtarũrũ. Gĩtarũrũ nĩ kĩngenagia mũno. Kĩngĩthura mboco rĩ, gĩtiugaga nĩ gĩgũthurĩte mboco, gĩekĩrwo mũcere gĩthurĩrwo. Kĩngĩrĩkia kũng'aũrania mũcere hau rĩ, gĩkĩrwo ndengũ rĩ, gĩtiugaga nĩ gĩgwĩkĩrĩtwo ndengũ, gĩtitindaga gĩkĩaria, gĩthuraga ndengũ gĩkarĩkia. Kĩngĩkĩrwo mbembe cia gĩthigũ rĩ, kĩhuhaga wega na gĩti complainaga. Ndũkana complain wĩra-inĩ wa Ngai, ndũkanatete wĩra-inĩ wa Ngai. Ruta wĩra ta gĩtarũrũ, ruta wĩra ta gĩtarũrũ. Na gĩtirĩ kĩoria atĩrĩrĩ, sinia rĩ ĩreka atĩa? Sinia nayo yonagia thĩna, nĩ ngima hiũ, nĩ irio hiũ, nĩ gĩtoero kĩhiũ.
na ndiũragia atĩrĩrĩ gĩtarũrũ kĩreka atĩa. Ruta wĩra ta thani icio cierĩ ndakũhe ũhoro wacio. Ruta wĩra ta gĩtarũrũ. Gĩekĩrwo ndengũ, gĩtiugaga ici rĩu ngirini ĩno nayo mwamĩruta nakũ. No kũhuha kĩhuhaga ndengũ. Gĩekĩrwo mboco, ndengũ cia kamande. No kũhuha kĩhuhaga wega ndengũ cia kamande. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gĩekĩrwo mboco cia yellow beans, gĩticomplainaga. Gĩtiugaga tarĩ oni mũrarutithia wĩra. Mũrutithie wĩra wa ndengũ, mũrutithie wĩra wa mboco, mũrutithie wĩra wa noe. Gĩticomplainaga. Wĩ wĩra-inĩ ũyũ ndũgacomplain. Ndũkanegene. Menya nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo na ũgathurwo na ũkamũrwo. Wĩkĩrwo noe mbuthu. Ũthuranie. Ũtigĩrie chef iria njega. Wĩkĩrwo ngwacĩ njega na njĩthĩ. Ithuranio. Hallelujah. Na Ngai witũ agakorwo arĩ Ngai. So ũguo nĩwe ũkũmenya kana ũgũtũra na ruo, ũgũtũra na complaints, ũgũtũra na gũteta. Na nĩ wĩra ũheirwo. Na mũkũhei wĩra ndarera complain. Boss yakwa ta complainĩte rĩ, ndibatiĩ gũcomplain. Hallelujah. Andũ acio twarĩkanĩra nĩ tũkũgĩa na mahoya nao. Ndaririkana nĩ tũgũcenjia hanini, tondũ ndĩna andũ ndĩrahoya nao thĩinĩ wa bũrũri wa Germany, na nĩ my spiritual son, na nĩ ndĩramwĩrĩte ũguo, na tondũ tũkũrĩkia thaa cigana no gũcenjia tũgũcenjia ithaa rĩa thaa thita rĩu tũkugĩte. Ndarĩkia nao rĩ, tondũ ũira wa ma tũrarĩtie nao o ira ũguo nĩ ngũkwĩra na nĩ ngũkwandĩkĩra. Ũguo ndũgakue ngoro na ũigue ũiganĩire, mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na ndikũririkanaga no ngĩingĩra nĩguo ndona message, kumbuka tuliongea jana. Tutaomba. Andũ arĩa tũrahoya nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Ngai amũrathime, na nĩ mwĩkĩte wega nĩ gũkorwo mũrĩ kĩrathimo harĩ niĩ, na gũkorwo nĩ muonete wĩra ũyũ nĩ ũbatiĩ gũtherio na kũhandwo wega. Nĩ muonete kĩgongona nĩ kĩbatiĩ kũhatwo wega na gũtherio wega. Nĩ wega tondũ Ngai ndamũhithaga ndundu. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ akoragwo arĩ hamwe na inyuĩ. Ũguo ngacokia ngatho nĩ mũkũnjĩtĩkĩria hanini andũ acio me mwena wa Massachusetts, na andũ arĩa me mwena wa Germany nyambe ndĩkie nao nditamwambia, na ngũhopu nĩ mwetĩkĩra tondũ nĩo mararĩ mbere yanyu hanini, na kũrĩa nĩ mũrimũ tũrahoera na tũgetĩkia Ngai witũ nĩ ekũhonania. Mwena wa Germany nĩ mũrimũ ndĩrahoya, nĩ andũ arwaru maigana ũna ndĩrahoya nao, ũguo mwĩtĩkĩre. Hanini twambe tũthare mĩoyo ĩyo. Gũtirĩ mũciari ũkũraga, gũtirĩ mwana ũkũraga kwĩ mũciari. Mũciari ũcio ũimĩte gũkũ arĩ ona thayũ, agathiĩ gũcerera mwanake wake, akinya kũu aranyitĩkana na arakorwo nĩ araingĩra ICU. Nĩ tũkũmũruta kũu. Njĩrire mũtungatĩri, don't worry for that, tiga kũmaka, nĩ egũcoka gũkũ. Na nĩ wega gwĩtĩkia, na nĩ wega kũmenya Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ angĩ macoketie ngatho, bamĩrĩ ciao icoketie ngatho mũno mũno, na kera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Mandela prayers ĩrĩa twahoyagĩra arwaru. Ndiagĩte andũ 9 to matikinyĩte 10,
macoketie ngatho na njĩra ya mwanya mũno, na njĩra ya mwanya mũno. Nĩmegũka kĩgongona-inĩ amwe nĩ njarĩtie nao, rekei moke macokie ngatho mũkĩmeyonagĩra na marute mawĩra ma gwaka kanitha wa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai. Ũguo rĩrĩa mũkuohoka no mũgũka ũguo twarithia, nĩgetha o hau hau rĩ mwaneire Mwathani rĩ, mũtikae kũhatere mai, mũtikae kũhoigĩrĩria, mũtikae kũhorota. O hau ũhoneire ũcoke ho wĩre Ngai nĩ wega. Ũguo ũndũ ũcio nĩ mwega, na ndamenya mweri ũyũ no ngorwo ndĩ busy mũno, no nĩ kwamba gũka Thursday cigana ũna kanitha-inĩ, na nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, na rĩrĩa ndoka ona kana nĩ Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, rĩrĩa ndakora andũ nditigaga andũ. Ũguo mũtikaigue mwena thĩna ũngĩũka Thursday ũnjage, ũkamenya hena handũ he handũ na wĩra no mũingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩendaga kwĩyaria tondũ ndiendaga mũndũ oke kanitha-inĩ nĩ niĩ gũkĩte kuona acoke anjage, ndiguaga wega. Ũguo mũngĩũka mũnjage mweri ũyũ, tondũ no Thursday cigana ũna, mũtikaigue mwĩna thĩna, na itigarĩte o 3 kana 2 kana ti 2. So ũguo mũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani. Ke tũingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 15 kwambĩrĩria raini ya mbere. Kiugo kĩa Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, kiugo kĩa Ngai ũrĩa nyendete, na kiugo kĩa Ngai ũrĩa nyumbũraga na ngoiga Jesũ nĩ mũrĩithi. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ndeithĩtio nĩ hinya wa Roho Mũtheru. Nĩno tũgũthoma yothe. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩũrio atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ta thikĩrĩria haha kĩũria kĩrĩa Ezekieli orio na ndũmĩrĩri ĩrĩa yamũkinyĩrĩra. Akĩũria atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mũthabibũ ũkĩrĩte mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe nakĩ? Nĩ waigua ũhoro. Mĩthabibũ ĩkĩrĩte mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe nakĩ? Ona ruo rũhonge rwa mũthabibũ rwĩkũranĩte atĩa na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩrĩti? Kwĩ hĩndĩ twarutaga ũira tũkoiga atĩrĩrĩ, tũigaga atĩa? Nĩ gũciarithanio tũciarithanĩtio na mũtĩ wa mũgũnda, tũgatiga gũtuĩka mũtĩ wa kĩrĩti. Haleluya! Nĩ njiarithanĩtio na mũtĩ wa kĩrĩti. Ndiũĩ kana mwanaruta ũira ũguo. Ithuĩ tũrĩ anake rĩ, nĩ twarutaga ũira wa gĩthemba kĩu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kũmũririkanagia kũrĩa ona ũhoro kĩambĩrĩirie. Nĩ ndarutaga ũira ũguo, no niĩ rĩ ndiamenyete ona nĩ mũtĩ ũrĩkũ ũrerwo ndia. Ake njuge nĩ twakobagia maũira. Nĩ andũ aigana makobagia ũira haha? Andũ rĩ, ti hĩndĩ marutia copy paste, gwĩka copy pasting. Andũ matũrĩte mekĩte copy pasting. Nĩ twakobagia ũira mũno. Ona mahoya nĩ twakobagia. Mahoya ma andũ aingĩ matiatongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, matongoragio nĩ ũrĩa kũhoyagwo. Ng'ani ahoyaga atĩa, ũciambagĩrĩria atĩa, kanitha mũno ũhoyaga atĩa. Nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno ma copy pasting. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩwe ũhonokanagia, ti niĩ, nĩ Ngai ũhonokanagia. Mũrũ wa mũndũ, mũthabibũ ũkĩrĩte mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe nakĩ? Ona ruo rũhonge rwa mũthabibũ rwĩkũranĩte atĩa na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩrĩti?
Agahe muti ungiahurwo thiini waruo ukarute wira ona uriku, ona kana hihi andu moe hwanga hariruo mahocagie kindu ho. Ngai nari korwo warikira hanini, nari korwo warikira hanini. Atiriri thiini wa raini ya kana ni guikio ruikagio mwaki-ini rutuike ruku, naguo mwaki ukarucina mithia yaruo yeri, ona kuo gatagati karuo gagacura. Anga rwagicoka gukorwo rwi kiguni gia kuruta wira ona uriku. Ati ni guikio ruikagio mwaki-ini rugatuika ruku, na muti kana ruku rwaikio mwaki-ini, mwaki nduri kuohera, igacinwo mithia yeri, na kuo kuria gatagati-ini ri ka muti ucio gugacura. Muti muhiu ri wagicoka gukorwo uri na kiguni gia kuruta wira ona uriku kweri, no ukorwo wina kiguni. Muti mucuru ri no ukorwo wina kiguni. Bwana asifiwe sana. Na kuu nja ya itura ugakorwo kiriro kinene na kuharagania kwa magego. Na gwakwo kuhingiirwo andu aya magui, ahuri maraya na andu ariku angi na arogi. Haleluya. Na aria theru magaikio mwaki-ini mangigikorwo na kiguni kiriku riria mahia macura? Njirire muthuri ungi umuthi, ndukanendere mundu gikuo riria ugutura. Ndukanahoe mundu akue. Ndukanahoera mundu uru. Ndukanagerie. Ngai witu ni mwihokeku, na tondu mwaki ni mwaki wa jehanamu, uyu muti muigu waikio mwaki-ini ucio ndwicoka gukorwo na kiguni. Ndwicoka gukorwo na kiguni. Ariu na ari aithe witu, muti muigu uria Ngai arona ugerekanitio na muriu, na ciugo icio Jesu ni aciaririe mutharabai-ini atanatwario mutharaba ni Simon Mukurene, akira atumia Jerusalemu tigai kondereranie, mwirirei hamwe na ciana cianyu. Angĩkorwo kĩrĩndĩ gĩgwĩka ũguo mũtĩ wĩ mũigũ-rĩ,
nĩ atĩ o kĩrĩndĩ gĩtangĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigai kũreka mĩtĩ ĩno ĩtemwo ikio riko ihinda rĩaguo rĩtarĩ ikinyu, tondũ na yacura-rĩ ĩgũgũteithia nakĩ? Tondũ nĩ wonuha wĩra wa Ngai-rĩ ũgũgũteithia nakĩ? Tondũ nĩ wonuha mũyuthi-rĩ, nĩ wonuha mwanake, nĩ wonuha mũirĩtu-rĩ, nĩ wonuha mwana mũnyinyi-rĩ, egũgũteithia nakĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njĩrire andũ handũ nyuma, tigai gũcoka gũtinda mũgĩtũgia njata cianyu nĩ njiĩ ĩraiywo wĩ toro. Amka ũrĩmĩre kĩheo gĩaku. Nũ ũcio mũici ũguo ũrakĩiya njata ciothe? Ti tondũ rĩrĩa Jakubu nĩ yathire, ya Esaũ nĩ yathire na Jakubu, tareke ngwĩre ũrigithathi wa Saũlũ, wa mũndũ gwĩtwo Esaũ, wathiaga na ũndũ wa ũrutani wa Ngai. Jakubu aciarĩtwo nũ? Nĩ Isaka. Isaka aciarĩtwo nũ? Nĩ Iburahĩmu. Nyina etagwo atĩa? Rebeka. Bwana asifiwe sana. Rwarĩ rũciaro rwa kaigana rwa Iburahĩmu? Teka mathabu. Jakubu arĩ wa rũciaro rwa kaigana? Nĩgetha kĩrathimo kĩmũkinyĩrĩre, kũgĩe na mũhĩrĩga wa Judaism, ũciare mũhonokia. Tigai gũtema mĩtĩ ĩtarĩ mĩkũrũ. Tigai. Ũnuhu nĩ wake. Wonuha mũrũ wa thoguo nĩkĩ? Wonuha your sister nĩkĩ? Wonuha your brother nĩkĩ? Ahĩa cura-rĩ egũkorwo na kĩguni kĩrĩkũ? Ahĩa cura-rĩ egũkorwo na ũteithio ũrĩkũ? Ona ũngĩthira mũndũ abutwo wĩra-rĩ, wabutwo-rĩ kana abutwo-rĩ, no wongererwo mũcara ũcio wake. Ona mũndũ ũcio wagũthirĩrio kĩbutwo wĩra-rĩ, nĩongereirwo mũcara waku. Watema mũtĩ mũigũ wa ũroria kũ? Wa ũnuha nĩkĩ? Mũthabibũ-rĩ ũkĩrĩte mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ nakĩ? Na nĩtũgũthoma ũhoro wa mĩtĩ ya gĩthaka rĩrĩa Ngai arĩtwĩtĩkĩria. Ndikwenda kuga nĩ rũciũ kana nĩ ũke. Na Ngai witũ nĩegũtũrathima. Tathikĩrĩria Igweta-inĩ ya gatano. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa rũrarĩ rũgima rũtirarutithagio wĩra ona ũrĩkũ. Githĩ rũtingĩkĩaga kũrutĩrwo wĩra makĩria rĩu rũhĩte nĩ mwaki na rũgacura. Tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ: o ta ũrĩa ngũranĩte mũthabibũ ũcio na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩrĩti, ngaũtua rũkũ rwa gũcinwo na mwaki-rĩ
Uguo noguo ngeka andũ arĩa matũraga Jerusalemu. Nigetha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai okere, no kare kiugo kĩa Ngai kiugaga ambĩrĩria ministry, ambĩrĩria kũhunjia kiugo gĩa ithe Ngai, arutire wĩra kĩhinyio na arutire wĩra mũgima, itumumu ikĩhingũka maitho, ithua ikĩambĩrĩria gũthiĩ wega, arĩa makuĩte makĩriũka. Ũcio nĩ wĩra wa mũtĩ ũcinĩtwo na mwaki mwega ũkagerio ta thahabu ĩrĩa njega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nĩ ũkũranĩte ũhoro wa mũthabibũ, tondũ Mwathani Jehova aroiga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa ngũranĩte mũthabibũ ũcio na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩrĩti, mũthabibũ ũrĩa mwega ningĩ ũkũranĩte wega na mĩtĩ ĩno ya kĩrĩti, ngaũtua rũkũ rwa gũcinwo, ngaũtua rũkũ rwa gũcinwo na mwaki-rĩ. Ũguo noguo ngeka andũ arĩa matũraga Jerusalemu. Andũ a kĩgongona Jerusalemu, ndakwĩrire waigua Jerusalemu ũkamenyerera mũno tondũ rĩrũgamagĩra kĩgongona. Inyuĩ mũtũraga Jerusalemu, inyuĩ mũtũraga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ mũkũranĩte wĩra ũrĩa Ngai arutĩte igũrũ rĩanyu, nĩ mũkũranĩte wĩra ũrĩa Ngai arutĩte meciria-inĩ manyu, nĩ mũkũranĩte wĩra ũrĩa Ngai arutĩte ngoro-inĩ cianyu. Mberirĩria gwĩka ta ũrĩa Jerusalemu yekirwo nĩkĩ? Tiga yarĩrĩirwo nĩ Mwathani-rĩ, akiuga ũiya wakwa Jerusalemu, Jerusalemu, o we ũragaga anabii. Nĩ nginya hĩndĩ-rĩ, nĩ nginya hĩndĩ ũgũtũra ũrĩragĩrwo nĩ anabii na ũgaitĩrwo maithori? Nĩ nginya hĩndĩ ũgũtũra wĩitaga thakame Jerusalemu? Nĩ nginya hĩndĩ ũgũtũra ũraganaga Jerusalemu? Nĩ nginya hĩndĩ ũgũtũra waragia ndeto itarĩ njega cia kĩgongona kĩa Ngai? We Jerusalemu, Jerusalemu, mũgambo waku nĩ ũrĩkũ matũ-inĩ ma kĩrĩndĩ? Muonere waku wa maũndũ ũtariĩ atĩa? Mũiguĩre waku wa maũndũ Jerusalemu ũraigua atĩa? Wetĩkĩra gũtuĩrwo itua rĩa waganu, wetĩkĩra gũtuĩrwo ta itua rĩrĩa Ngai arenda gũtuĩra Jerusalemu nĩ tondũ wa waganu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Taingĩra thĩinĩ wa Thaburi 34 laini ya 14. Thaburi 34, Thaburi 34, Thaburi 34. Wĩthemagie ũũru-inĩ, wĩkage o wega. Amen. Ũngĩkorwo wĩ mũtĩ mũigũ-rĩ, wĩthemagie ũũru-inĩ, wĩkage o wega. We caragia thayũ,
tandikira murata waku uria munyitanagira nake njuku-ini rumena-ini umwire caragia thayo, caragia thayo o nginya kuthingata. Bwana asifiwe sana. Tareke njoke na thutha hanini thomera-ini ya 14 ya 13 wambe uigue uhoro wa rurimi. Maandiko maroiga atiri kirigagiririe rurimi rwaku rutikanoige uru, giragia miromo yaku ndukanakerie urongo. 13. Haya, Mwathani arotuiguirira tha. Ati withemagie ũru-inĩ wĩkage o wega, caragia thayũ o nginya kũũthingata. Laini ya 13 nĩ mũgendi. Atĩrĩ kirigagiririe rurimi rwaku rutikanoige uru, giragia miromo yaku ndikanakerie urongo. Ni nguite tuthome 14 tuona tuingira mugendi wa 13. Haya, na 15 na 16 tathikiriria uria kiugo kia Ngai kiroiga thiini wa laini ya 15. Maitho ma Jehova merekeire na kuri aria athingu, na matu make magategerwo kiriro kiao. Andũ aya athingu mararĩra makĩrĩrĩra kĩ? Hihi maya gũkorwo mararĩra kĩrĩro kĩa ũrĩa maiguithĩtie ruo, kĩrĩro kĩa ũrĩa mageretie thĩna-inĩ, kĩrĩro kĩa ũrĩa macambĩtie? Ĩĩ ũthingu waku ũkinyĩte ha? Wagĩrĩru waku maitho-inĩ ma Ngai ũkinyĩte ha? Nũũ ũyũ waikarĩra gĩtĩ kĩa Jehova? Ngai witũ na bũrũri wanomirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Nĩ mawaganu matumaga ũthiũ wa Ngai ũmĩre bũrũri. Ngĩaria mũno na ruo rũingĩ mũno, na ngĩaria ũhoro wa dictatorship, ngĩaria ũhoro wa thakame gũitĩkanga, ngĩaria ũhoro wa kwĩrĩhĩria, na ngiuga ona kanitha nĩ wekĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Ndũkende kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ariũ na ithe witũ. Ndukanende kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Jehova. Ndukanende kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Jehova. Atĩ arĩa mekaga ũru rĩ, ũthiũ wa Jehova nĩ kũmomĩra ũmomĩire, atĩ ang'ũrie rĩtwa rĩao rĩtikaririkanwo gũkũ thĩ, rĩtikaririkanwo gũkũ thĩ. Nĩndamũthomeire na ngĩmũruta ũhoro wa marĩtwa manene ũrĩa makariganĩra. Na ndamũthomeire ibuku rĩrĩa Thaburi, no ti haha na thimo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tũkĩingĩra mũno ũhoro wa ibuku narĩo rĩa Ayubu, na tũgĩthoma maũndũ maingĩ mũno ma kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ndũkanende kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Jehova. Ndũkanende kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai nĩ tondũ wa rũrĩmĩ rwaku. No wone ta ũtarĩ mũũmĩre, no menyerera. Ndũkanae kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Hallelujah. Atĩ arĩa mekaga ũru rĩ, ũthiũ wa Jehova nĩ kũmomĩra ũmomĩire, atĩ ang'ũrie rĩtwa rĩao rĩtikaririkanwo gũkũ thĩ.
Laini ya 17 ikoiga atĩ nĩgetha tũcoke na harĩa. Arĩa athingu makaire nake Jehova akĩigua akĩmateithũra mĩnyamaro yao yothe. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre gwĩka ũũru ũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Jehova. Atĩ na andũ arĩa athingu magĩkaĩra Jehova akĩigua akĩmateithũra mĩnyamaro-inĩ yao yothe. Gĩtũthome 18. Jehova nĩ akoragwo hakuhĩ na arĩa athuthĩku ngoro, acio maherete roho-inĩ rĩ agakĩmahonokia. Nĩ andũ igana mananyarirwo nĩ kuorota Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ andũ igana mũtikĩhere roho-inĩ o kũu mwahĩtĩirie, tũkĩhere roho-inĩ o kũu twahĩtĩirie, Ngai witũ agĩtũhonokie. Laini ya 19 ĩkoiga atĩrĩrĩ, maũru no maingĩ makoraga ũrĩa mũthingu, ĩndĩ Jehova nĩ amateithũraga harĩ mo mothe. Mwathani arogocwo mũno. Maũru no maingĩ makoraga andũ a Ngai, mũtikamake. Kũmenyerera nĩ amenyagĩra mahĩndĩ make mothe, gũtirĩ ona rĩmwe rĩngiunĩka. Ona Jesu Kristo amenyereirwo ihĩndĩ rĩake, erĩtwo nĩ mũcukani wĩtengemanie, atwarĩtwo gatũrũ mũndũ-inĩ ka hekarũ. Kĩrwo nĩ kwĩrĩtwo nĩ agathaira ika yake nĩ magakwanĩria na moko mao, ndũkae kunĩka ũgũrũ. Bwana asifiwe sana. Kũmenyerera nĩ amenyagĩrĩra mahĩndĩ make mothe, gũtirĩ ona rĩmwe rĩngiunĩka. Arĩa aganu rĩ, ũũru nĩ kũũraga ũkamoraga, andũ arĩa mathũraga ũcio mũthingu nĩ magatuo ehia. Jehova nĩ gũkũũra akũũraga ngoro cia ndungata ciake, arĩa marahagĩra harĩ we gũtirĩ ũngĩtuo mwĩhia. Ugai ameni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ketũingĩre thĩinĩ wa Ezekiel 15 laini ya 6 laini ya 7. Nĩgũtũma ngatũma ũthiũ wakwa ũmomĩre o kũũma, ndũkende kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Jehova. Nĩkĩo ndagũthomera Thaburi. Ona harĩa makeruta mwaki-inĩ rĩ, mwaki ũcio ndũrĩ hingo ũtakamarĩa, ũmanine biũ. Na inyuĩ nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, hĩndĩ ĩrĩa ngatũma ũthiũ wakwa ũmomĩre o kũũma. Bwana asifiwe sana. Naguo bũrũri nĩ ngatũma wanangĩke nĩ ũndũ nĩ mehĩtie, makagarara watho wakwa. Ũguo nĩguo Jehova oigĩte. Iyo nĩyo Ezekiel chapter 15 ĩna laini 8 na ndĩbatiĩ kũrara. Nĩngwenda ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Leviticus. Nĩ arifu kedaririkana nĩ ngũkwĩra difference iyo nĩ ĩrora na tareke tũrore tareke tũrore Jeremia 20. no ngwendaga ibuku rĩa Ayubu, ndĩraririkana nĩ Ayubu cigana, no ndaririkana nĩ ngũkwĩra. Bwana asifiwe sana. Kaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 20 ũingĩre kamũraini ya 10. Nĩ ũndũ nĩ njiguĩte gĩcambanio kĩa andũ aingĩ, narĩo itua-nda rĩkoima na ndwere ciothe. Andũ arĩa othe tũyaine nao, o acio metagĩrĩra maigue ngĩhĩngĩcania mĩario. Kwĩ hĩndĩ Ayubu ahĩngĩcithanirie mĩario
akiugaragia mĩario ihana ta mĩcengi mbere ya thamaki makamũinamirĩra ya kwĩ hĩndĩ ya gũthirwo na spirit ya pride. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩhĩngĩcania mĩario mekuga atĩrĩ nĩacukanĩrĩrwo, ona ithuĩ tũmũcukanĩrĩre, na hihi nĩekũheneka tũmũhote twĩrĩhĩrie harĩ we. Ugai ameni. Tũmũhote twĩrĩhĩrie harĩ we. Tathoma raini 11 gaka nĩ gaku wĩthomere, nĩ ũndũ nĩ njiguĩte gĩcambanio kĩa andũ aingĩ, narĩo itua nda rĩkoima na andũ erĩ ciothe. Andũ arĩa othe tũwaina nao, o acio metagĩrĩra maigue ngĩhĩngĩcania mĩario, mekuga atĩrĩ nĩacukanĩrĩrwo, ona ithuĩ tũmũcukanĩrĩre, na hihi nĩekũheneka tũmũhote twĩrĩhĩrie harĩ we. Taingĩra raini 11 na 12. No rĩrĩ Jehova arĩ hamwe naniĩ, atuĩkĩte o ta njamba ya kũmakania. Na tondũ ũcio andũ arĩa manyariraga nĩ kũhĩngwo makahĩngithio, na matikahotana. Nĩ gũconoka magaconoka mũno mũno, nĩ ũndũ matiĩkĩte maũndũ marĩa marĩ na ũũgĩ, matiĩkĩte maũndũ marĩ na ũũgĩ, na matũũre magĩte ũcuke ũrĩa ũtagacoka kũriganĩra onarĩ. Bwana asifiwe sana. Na uririkane na reference ya Ezekiel 15. No rĩrĩ, we Jehova mũnene wa ita, owe ũtuĩragia andũ arĩa athingu. Ũyũ Jehova ũtuĩragia ngoro cia andũ arĩa athingu, na ũkoiruria maũndũ marĩa mothe mahithe meciria-inĩ ona ngoro thĩinĩ. Ta reka nyone kwĩrĩhĩria kũrĩa ũkwĩrĩhĩria harĩo, nĩ ũndũ we nĩwe nyumbũrĩire ũhoro wakwa wothe. Ugai ameni. Tathikĩrĩria raini ya 13 igũrĩa kuga, inĩrai Jehova, gathai Jehova, nĩ gũkorwo nĩ ahonoketie mũndũ ũrĩa mũkĩa, akamũruta guoko-inĩ gwa ekinaĩ. Rekei tũkorwo tũrĩ akĩa wĩra-inĩ wa Ngai. Ndaiguire mũndũ ũngĩ akiuga we arutanaga nga nderiko ima rigire nga kĩgĩkomba cia nde. Teni ndĩ mũrutani woma, ngũmũruta atĩa? Ketũtigane na icio. Ndũkanegathĩre ũndũ ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro nĩ kĩo ndakora nĩ ũthiĩte kwĩ Ayubu. Taingĩra thĩinĩ wa raini ya 14, no hau nĩ hĩndĩ ndathoma kũgwatwo na ndiuma naho. Kũgwatwo nĩ njugaga ũrĩa kũrĩ. Kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũthenya ũrĩa ndaciarirwo, naguo mũthenya ũrĩa maitũ anjiarire ũroaga gũkanarathimwo. Kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wareheire baba ũhoro akĩmwĩra ũũ, nĩ ũciarĩirwo mwana wa kahĩĩ, agĩgĩtũma akene mũno. Ũyũ ũhoro no warĩrĩtio nĩ Ayubu, nĩguo ndĩrakwĩra. Mũndũ ũcio-rĩ arotuĩka o ta matũũra marĩa Jehova ang'aũranithirie na ndacoke kwĩricũkwo. Ningĩ arotũũra aiguaga mũkayo rũcinĩ, ona gũkiugwo mbu mĩaraho. Haleluya. Gĩkĩ nĩ kĩarũgamĩrĩra harĩa ngwenda tũingĩre ũhoro-inĩ wa Ayubu. Nĩ ũndũ ndaigana kũnjũraga ndĩ o nda ya maitũ, nĩguo maitũ atuĩke o tarĩ we mbĩrĩra yakwa, atũũre arĩ o na ihu rĩakwa. Rĩu-rĩ ndũkiumĩre nda ya maitũ, ndakiumire nda ya maitũ ndũrĩ na mĩtangĩko ona kĩeha nĩ ũndũ kĩ, onamo matukũ makwa makaya gũthira o gĩconorithagio. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũnene, na ũhoti wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. He hĩndĩ tũraciaga kiugo na Reverend Lecho ũhoro wa agreement ya rĩera-inĩ, agreement ya maĩ, agreement ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩronire nĩ ngũmwĩra ũhoro wa agreement ya mĩario. Roho ũcio wa agreement ya mĩario ĩho,
Bwana asifiwe sana. Wina agreement ya mĩario mĩũru kana mĩega. We tondu wi muti muigu ri ndutungatire Ngai riu na hinya. Muthabibu ri ukirite miti ri ingi nake. Gutiri kindu Ngai ombire kingi mucambithia. Nyawe wi riumba ria Ngai, no ni wirutite riumba-ini ria Ngai ukenda gucambithia mwene ũhoti. Ngai witu amurathime muno, na Ngai witu amwike maundu mega. Ngai witu ni ari ũhoti, na Ngai witu ni ari hinya. Muti wa muthabibu ri ukirite miti ri ingi naki. Ngai witu arokuririkana. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Thimo 14 nigetha ndĩkie laini ya 24. Andũ arĩa ogi thũmbĩ ya ũgĩ nĩyo ũtonga wao, no ũkĩĩgu ũrĩa wĩna irimũ ũtũũraga ũrĩ o ũkĩĩgu. Ugai ameni. Gũcokerere Thimo 14 kwambĩrĩria 24. Andũ arĩa ogi thũmbĩ ya ũgĩ nĩyo ũtonga wao. Andũ arĩa ogi thũmbĩ ya ũgĩ nĩyo ũtonga wao, no ũkĩĩgu ũrĩa wĩna irimũ ũtũũraga ũrĩ o ũkĩĩgu. Nĩ kiugo kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ waku, wĩgocithie naguo na wĩtĩithie naguo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Rũciũ tũgakorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 16, na ĩyo ĩna gĩcunjĩ kĩerĩ gĩa gũtarĩria mũno, no nĩ tũgwĩka ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũteithĩtie. Korwo na karamu na ibuku rĩaku, wandĩke point iria ũkũigua irĩ njega, ndũkae kũriganĩrwo, na iria ũkũigua igĩteithia ngoro yaku nĩgetha itũũre ciĩ kĩririkano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ a Mũrang'a Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime. Tuonane rũciũ. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7.
mundu o mundu nieke ota uria aciriire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringiriirio arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunji giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa muoyo arokurathima.